Ngiaria niĩ ndĩ mbere ya atumia aya kana ndĩ mbere ya bũrũri nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrona. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tuonete maũndũ manene mũno ithuĩ arũĩrĩria bũrũri ũyũ. Niĩ ndĩ ũmwe na kana arĩa angĩ manyumĩte thutha, na kana mũtumia ũcio wa rika rĩakwa, anene arĩa tũrathura mũndũ akoya mĩrigo agathiĩ kũu kugaga no eke ũru no amũthugumĩre. Na nĩ mwana aciarĩte ciana iria tũciarĩte. Ithuĩ tũtingĩtĩkĩra andũ a Gatundu, tondũ wega ũcio wothe wonetwo nĩ andũ arĩa mararĩ ihinda rĩu. Na rĩu ciana citũ ikarũgamaga twamathura mona wega, matwĩrage nĩ mekũtũthugumĩra. Mena kĩrathimo. Ithuĩ nĩ twarega, nĩkuo tũroiga. Na mũthuri wa mũtumia ũcio nĩ mweheru, na ithuĩ aingĩha nĩ arĩa matarĩ na athuri. Na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra mĩciĩ ĩthũke na kana ũrĩa kũrathiĩ. Ithuĩ tũtingĩenda bũrũri ũyũ toguo kũraganyaganya. Nginya andũ arĩa nyinyi matirĩ wĩra, mũnyang'anyo nĩ ũndũ wa irumi icio. Ngai ndangĩtĩkĩra mũndũ mũnyinyi arume ũrĩa mũkũrũ. Nĩkĩ? Ena kĩrumi nginya kwĩ Ngai. Nĩkĩo twĩ haha tũrũgamĩte andũ a Gatundu na nĩ tũraigua ũru mũno ithuĩ. Mũthenya ũrĩa ũngĩ kũrekwo ũguo. Ningĩ rĩu nĩ mathugumo. Tũrathugumĩrwo twĩkĩte atĩa? Mũndũ nĩ athiĩ kwĩmũka. Tũramathura na nĩgetha maikare wega. No ithuĩ ihinda rĩrĩ ithuĩ tũtikaire wega ithuĩ akũrũ. Nĩ tondũ nĩ tũrahoya Ngai na nĩgetha andũ arĩa nyinyi maikare wega. Gwĩtwo Moses Kuria. Arigwo nĩ tha aririkane kana nĩ harĩ kaũndũ anekwo nĩ Uhuru wa Kenyatta president. Nake MP wake gĩtũmi nĩ tondũ mũthuri na mũthuri ũrĩa ũngĩ mahĩtanagia nĩ ũndũ wa indo igĩrĩ. Mahĩtanagia nĩ ũndũ wa mũtumia na mahĩtanagia nĩ ũndũ wa mbeca. Angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ mahĩtanĩtie na Uhuru wa Kenyatta ũhoro ũkoniĩ mũtumia rĩ, ithuĩ athuri a Gatundu nĩ tũkũruta thenge ya horo hiyo na nĩ tũĩtiarĩ kũruta. Na nĩkorwo nĩ kũrĩ mbeca akombeire Uhuru wa Kenyatta rĩ, nĩ oige nĩ mbeca cigana ithuĩ athuri a Gatundu nĩ tũkũruta mbeca icio, no tũmwĩre atige gũcoka kũruma Uhuru wa Kenyatta kuma ũmũthĩ na rĩtwa rĩa ciana na mwana na rĩa moyo mũtheru. Tiri akenu nĩ mĩario ĩraririo nĩ mũtongoria wĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkuo. Araiga nĩ aheirwo bendera na bendera ĩrĩa yaheirwo ĩna hinya wa gũthiĩ agĩthugumaga mĩciĩ kwene nja. Koguo tuge wa mbere tũtirĩ akenu tondũ kĩu ti gĩtĩo. Na mũno mũno tigĩte o hĩndĩ ĩrĩa ũhetwo bendera ya kũrora ũrĩa bũrũri ũngĩkũra, ĩgĩe iganda na wandĩkani wa mawĩra iganda-inĩ, anake aitũ me mũciĩ, ũgoka gũtwĩra atĩ bendera ĩrĩa ũraheirwo nĩ yagũthiĩ gũthuguma kwa mũndũ nja. Andũ aitũ nĩ njũĩ ti akenu, kana mũrĩ akenu andũ aitũ? Inyuĩ mwamaheaga nĩgetha moe bendera magathugume kwene? Koguo ndĩmwĩre atĩ wa mbere tũtirĩ akenu,
na muno muno miario ikiario handu hena ciana nini ciana tuciarite na ingi mweta guka ni miario enathithi ni miario turaigua igitukinyita handu tondu ithu andu agatundu tutihana oguo na ni tuyutongoria uheanagwo wike atia utongoria ndu heanagwo ni gutha uthi urite kiga giaku giociario thugume kwene ka tigo ya ndu aitu ithu turenda ndu aitu tuigue mewira tia utonie we uruete ha ithwe ona ithwe turi aruto wetu kogu ndimwire andu aitu ithwe tuta aikaria gatundu ucio tiguo musumamo witu na musumamo witu tito we federal tugathugume kwene ni tuteithania tuteithia andu aitu njuge undu ucio ngi ati gutire hinde tungitikira mutongoria wa bururi uyu tuwi wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta watongoririe ambiririe kunyururio ni andu to ni maroire fenda na hinde we ari na fenda na manyururirie tondu nake ko akigite we gwikwo uguo ri gwi hinde wa Mwangi ari hanene ya andu aitu no no akagwathire uguo ithu turaiga tukwenda gitio na ugima na tuonie tiri utongoria ni kuga ati no twende kuria mutongoria wa bururi uyu atwire hinde we gen turaigua andu a media mweto maraya ka mutietirwo maraya riu ni turacoka tukaigua ati o ni mundu wi na fenda ni kuhota riu kuma thia gathugume kwende mici no twende kwira mutongoria na kwa bururi atwire uma mundu wa muheire wira arute wira uriku ni kuruma Kenya na kumathara wira I especially mundu ura deal na foreign countries cia investment agiuka kwaria miario teyo tuge ati ni miario